Ajumbe aya na arĩa megũtongoretio nĩ mũjumbe wa wodi ya Ndeiya nĩwe Gideon Gachara nĩmaugire matikũguoyohio nĩ maũndũ megiĩ ũgitĩri wao nĩguo gũkorwo magĩtiganĩria wĩra wao wa gũthũrima mahũthĩro ma thirikari ya kaunti ya Kiambu. Nĩ tuoka na nĩ twandĩkithia mateta maitũ atĩ nĩ tũkoretwo tũkĩheo mĩkana nĩ wabici ya gavana na Kiambu County nĩ ũndũ wa mũrũgamo ũrĩa tũkoretwo naguo wa kũregana na supplementary budget ĩrĩa yahũtũkirio ĩtakũrũmĩrĩra watho, na tũkoretwo tũthiĩte igoti-inĩ na tũgakorwo tũkĩhota county government maita matatũ. Ũmũthĩ rũcinĩ kĩroko twaroka gũkũ kwandĩkithia statement nĩ gũkorwo atĩ tũtirakoma nĩ gũthiritenwo nĩ mũndũ akiugaga atĩ angĩkorwo tũtigũthiĩ mwana wake atĩ nĩ tũgwĩtĩkia. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ na mũndũ angĩũraga mwĩrĩ ũyũ twĩ naguo ndangĩũraga kĩhoto. Makĩria ma ũguo, ajumbe aya na arĩa makoretwo makĩregana na ũhĩtũkia wa bajeti ya njoherera ya gabana Ferdinand Ndung'u Waititu nĩmorĩtie thirikari ĩno ya kaunti ĩtarĩrie ũrĩa ĩhũthĩrĩte ciringi birioni 1.5 na iria maugĩte atĩ nĩciungumĩtio, na ũguo magakorwo nginyagia makiuha arunao thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kiambu makorwo makĩũria ciũria ici na iria irĩ na ũritũ makĩria harĩ mahũthĩro megiĩ ũtungata wa thirikari ya kaunti ĩno. Wenzangu waheshimiwa twathurwo nao, nĩ ngwenda mũndũ athiĩ o gwake wodi na wodi mũthĩ thĩinĩ wa Kiambu, mũmenye wega ũũ atĩ wodi 60 mbara ĩno twĩ nayo tũrarũĩra, o wodi wodi ĩtunyĩtwo milioni 15 cia maendeleo. Onake seneta wa kaunti ĩno ya Kiambu Kimani wa Matangi ndatigĩtwo na thutha harĩ mathũgũta ma MCAs aya na arĩa mamũrĩtie akorwo akĩyumĩria na gũkorwo akĩmũrĩka mahũthĩro ma thirikari ya kaunti ya Kiambu na ĩrĩa maugĩte atĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ na njĩra iria itagĩrĩire. Tungetaka kuambia seneta wa Kiambu ambaye ni Seneta Kimani wa Matangi amenyamaza kwa muda mrefu sana, na tunasema hii ni mara kama ya tano tunaambia seneta aongee na the Senate itself. Kazi ya the Senate ni kuhakikisha ina oversight counties. Makĩũria ciĩgiĩ atĩ nĩ makoretwo magĩtũmĩrwo nĩ ateti arĩa marĩ nja wa thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ gũkorwo magĩcambicũra ũtungata wayo, ajumbe aya nĩ magithĩtie kĩene ũhoro ũyũ makiuga atĩ o kĩrĩa mareka nĩ gũthingata wĩra wao wa kũmũrĩka mahũthĩro ma thirikari ya kaunti ya Kiambu arĩ nĩ ũmwe wa wĩra ũrĩa mahetwo rungu rwa gatiba guoka nĩ ũtungata o thĩinĩ wa thirikari ya kaunti. Uthuĩ twathire kũhoya kura kwĩ Wanjikũ, gũtirĩ tu mũndũ twahũthĩrire, twehoeire kura tũrĩ ithuĩ aiki, na uthuĩ ona tũtanathurwo tũrĩ o tũmaũndũ tweĩkagĩra, koguo uthuĩ tũtirĩ a kũhũthĩrwo nĩ mũndũ. Ajumbe aya na arĩa nĩ 10 mandĩkithĩtie ndũmĩrĩri ĩno thutha wa MCA wa Shenenue Martin Gĩthaiga gũkorwo agĩtharĩkĩrwo nĩ andũ matoĩkaine, ũndũ ũrĩa aya maraũtithania na makinya make ma gũkorwo agĩtetea ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna thĩinĩ wa thirikari ya kaunti. Ndũgamano gatagatĩ ka amwe a MCA cia mbunge ya kaunti ya Kiambu o ũndũ ũmwe na gavana wa kaunti ĩno cikoretwo igĩakĩria thutha wa MCA cia gũkorwo makĩregana na ũhũthĩri wa mbeca cia bajeti ya njoherera, ũndũ ũrĩa ũrĩkĩtie gũkorwo ũnyitĩrwo nĩ igoti na ũguo kũringa igũtha inene thirikari ya kaunti guoka nĩ kũhũthĩra kĩgĩna gĩkĩ. Gĩkũyũ TV hwaĩ-inĩ, njĩta Kamau wa Nyagũthiĩ.